Suleiman Dori uri urari mubunge wa Msambweni ahurukire mathaine ma thaa 11 kiroko gia gukio muthi thibitari-ini ya Aga Khan kaunti-ini ya Mombatha kuria aramukagira urigitani thutha wake kugumirwo ni ndwari ya kansa kwa ihinda. Kama jana yake alikuwa amelazwa hospitali, mimi nikiingia siku ya pili kumjulia ilikawa amelazwa, na baada ya kuzungumza na ndugu zake ikawa amepata infection ya throat, ikawa na complication ya dengue, caused pneumonia, it caused the lungs kuweza kuingia maji mingi sana. Dori ahurukire na ukuru wa miaka 43 na aratungataga itĩna-inĩ rĩake rĩa kerĩ ta mũmbunge wa Msambweni thutha wake kũiyũkia gĩturwa kĩu ithurano-inĩ cia mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017 na tigiti wa kiama kia ODM. Hatuna la kusema, madaktari wamejaribu pati yao, lakini Mwenyezi Mungu amefanya uamuzi wake kama ilivyo. Kwa hivyo tutasema tu pole sana, sote kwa jumla tuomboleze. Kurumirira gikuo giake, atongoria na Kenya matongoretio ni mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, munini wa President William Ruto na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga, gatagati ka angĩ ni matumite ndumiriri cia macakaya makiuga bũrũri no worwo ni mutongoria munini na urerutĩire wĩra-inĩ wake. Atongoria a gĩcũa-inĩ ni macakaĩte Dori makiuga nĩ igũtha inene harĩ gĩcigo gĩkĩ na bũrũri wĩ wothe, makiuga nĩ mũtongoria ũrerutĩire wĩra-inĩ wake na nĩ ararĩ na kĩoneki kĩnene harĩ bũrũri ũyũ. Kwa familia ya kaka yetu mwenda zake Mheshimiwa Dori pamoja na watu wa Msambweni constituency kwa jumla na pia chama changu cha chungwa, kwa sababu tumepoteza kiongozi kijana mchanga, kijana ambaye was very ambitious, kijana ambaye alikuwa na matumaini mingi sana katika uongozi na katika pia kuangalia constituency yake na watu wake kwa jumla. Atongoria aya ni macakaĩte Dori ta mũtongoria njamba na mũndũ ũrendete bũrũri wake, makiuga atĩ nĩ igũtha inene kũrĩ bũrũri kũrũmĩrĩra gĩkuo gĩake. We will miss him as our leader kwa CPG yetu ya chama cha wabunge wa Pwani, na pia kama mwenzetu katika chama na pia kama mwenzetu katika Pwani. Tulikuwa tunafanya kazi pamoja, na kama alivyozungumza wenzetu alikuwa ni very outspoken, hafichi ile ambalo kwamba alikuwa katika roho yake. Mwĩrĩ wa Dori nĩ ũrĩkĩtie gũtwarwo mũciĩ-inĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Gazi, kaunti-inĩ ya Kware, gũkũ igongona rĩa mathiko make rĩgĩtanywo mĩaraho ya ũmũthĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'aram.